ceceni ya Inooro TV. Nega mũno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikarania na ndona maũndũ maingĩ mũno mwandũmĩra na mwanjĩra atĩ makĩria ũhoro ũcio wa ũkuui tarĩu mũndũ anjĩra atĩ rori iria ikoragwo igĩthiĩ transit iria ikoragwo igĩthiĩ mabũrũri ma nanja itiũragio na nĩ ikĩragia tani. Ndona maũndũ maingĩ mũno mwanyandĩkĩra na ndona kweli nĩ ma sector ĩyo ya ũkuui ĩna mathĩna maingĩ na tũrĩ marĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ciũkĩte na hihi thirikari ona wĩkĩrwo mathĩna mau maragia andũ arĩa makoragwo sector-inĩ ya ũkuui. Na Kenya ngũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre tabarĩra ya kĩmũrĩ na thirikari nene nĩ harĩrĩrie kũrutania wĩra na thirikari cia matũra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra thina wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte na nĩ makĩria kaunti-inĩ imwe cia gĩtarũ kĩa Rift Valley thutha wa abitha anana a GSU kũragwo nĩ aici a mahiũ. Mĩhang'o-inĩ ya gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na gavana a kaunti ithathatũ iria ciehĩirwo nĩ thĩna ũyũ ta cia Turkana, Laikipia na Pokot ya ithũĩro. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kit Muthoni. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua atabanĩtie mũcemanio na gavana kaunti ithathatũ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria nĩ kaunti cia Turkana, Laikipia, Pokot ya ithũĩro, Baringo, Samburu na Elgeyo Marakwet. Nobody, no Kenyan has the right to take the life of another. No Kenyan has a right to destroy property belonging to another person. The Constitution is very clear that life is sacred. We have sufficient laws to deal with these matters. What has been lacking is the political goodwill. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ abitha a borithi marũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wao wa ihinda na komanda wa borithi cia GSU kũrĩa Rigathi amenereirie tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ icio na gũcũngĩrĩria ikuũ o hamwe na gũtharara kwa mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ kũrĩa ongereirie atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩharĩrĩirie gũcaria kĩhonia gĩa gũtũragia thĩna ũyũ. And I want to assure you that President William Ruto has given a commitment that he'll apply his office and what goes with it to ensure that peace and security is restored and people can go on with their economic activities without hindrance. Children can go to school without fear. And the people of that area can know peace. Na kuona riboti ya tharĩkĩra ya mũthia ĩrĩa yumĩririe kaunti-inĩ ya Turkana kũrĩa abitha anana a GSU maratharĩkĩirwo na kũragwo nĩ aici a mahiũ, rĩu Rigathi nĩ orĩtie atongoria kaunti ĩyo o hamwe na aikari matikoe watho moko-inĩ mao makĩgeria kwĩrĩhĩria amu ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria tharĩkĩra o hamwe na ikuũ makĩria. I ask the leadership of Turkana County and the people of Turkana equally to be calm and to restrain themselves so that we are able to make progress. People cannot make good decisions where they are emotional. We want to be very objective, and that will only happen if first we put emotions aside so that we look for a solution for the years to come and for posterity. Atongoria aya nĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte marĩa matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ icio. Kwa mũhiano gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu augĩte nĩ harĩrĩirie gwaka ceceni cia borithi mĩhaka-inĩ yothe ya kaunti ĩyo, gwaka barabara iria abitha a borithi marĩgeragĩra matagũthĩnĩka, o hamwe na kwandĩka wĩra abitha a mũhũhio arĩa thirikari nene ĩkuoya na kũmabundithia wĩra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kit Muthoni. Nega mũno Kit Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ mangĩrona ciĩhanda thaa mũgwanja hĩndĩ ya Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na niĩ ndaimĩria ndenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning sir.
Good morning my brother. Horo rucine. Ni mwega biũ nĩ njũĩ nĩ ũrarora hau ũkona andũ ũrĩa maranegana nĩ ũndũ wa sector ya ũkui. Kumbe sector ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ aingĩ ũguo na njĩra nene ũguo. Sector ya ũkui wathi ũguo mĩrorete rĩ. Ngwĩciria nĩ gũkũ gwĩkwo na reforms ingĩ nene. Ona mawatho mamwe mekĩrĩtwo nĩ mũkoroni we. In fact mawatho maingĩ tũkoragwo namo rĩ nĩ ma mũkoroni. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ nĩ mahĩtia gwĩkĩra ngata na go harvest mai thĩinĩ wa Nairobi. Mĩberethi ĩno ya gwĩkĩra maĩ ya gũtega maĩ. No na wĩkĩre ngata. Ucoke wĩkĩre itangi. Ni by law citigwĩtĩkĩrĩtie. Rĩu mau nĩ maũndũ marĩa tũngĩanjia kuga atĩrĩrĩ nĩ mekwenda marorwo nĩ mahĩtũke nĩ mahinda tondũ rĩrĩ ũgĩtahĩra maĩ na kũiga itangi gwaku wakĩhĩtĩria ũ. Rĩu arora nyingĩ sector ya ũkui na nĩ mwamĩingĩra mũno na ngwĩciria mũtinarĩkia piũ. Tũtinarĩkia. Warora sector ya ũkui nao wathi wakora traffic laws imwe nĩ cia tene mũno na nĩ kwenda laws ici kana mawatho maya mekwenda gũka mathiĩte macenjetio na ũrĩa mahinda marathiĩ mahana. Atĩ nĩ ta gũkoragwo arĩ watho every Monday no nginya kwĩ andũ mahũrĩrĩirio ta mbũri magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maina. Ta rĩu nderwo Tanzania rĩ wanyitwo na ihĩtia rĩa traffic rĩ ũtuagĩrwo hau hatagĩkorwo nĩ ihĩtia rĩũragĩte mũndũ kana ihĩtia rĩa accident ĩrĩa involve gĩkuũ. Angĩkorwo nĩ accident ya kawaida mũrĩkanagĩria hau na borithi agakwandĩkĩra kĩrĩa ũrandĩkĩrwo ũgathiĩ wĩra waku. In fact wagĩrĩirwo kũringana na watho wagĩrĩirwo nĩ ũrĩa wa kũnyita akorwo na karatathi akwandĩkĩre turatathi tũu tũkorwo twĩ tũtatũ. Kamwe nĩ gaku karĩrĩa ũgũthiĩ igoti-inĩ na no choose kũrĩa ũkwenda gũthiĩ igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩ hakuhĩ nawe. Gake agatigwo nako kau kangĩ nĩ ka igoti-inĩ. Nderagwo mangĩona nĩ ũrenda gũthiĩ igoti-inĩ rĩ akwĩragwo gũthiĩ igoti rĩa Marsabit. Tigere kĩharo nĩ ndiũ mũthĩ mũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ na mĩtugo ĩrĩa mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa andũ ethĩ na mĩtugo behavioral change na taste nyingĩ. Ndiũĩ kana mũthuri ti Njoroge nĩwonete imwana nyingĩ mũno cirekĩra ta atumia. Cross dressing. Ũgakora mũndũ ekĩrĩte skati na areka makeup agekĩra ndwara ici ndaihu. Agekĩra ndwara ũngĩrwo nĩ mũndũrũme. Yes. Acoke arute indo icio ingĩ ciothe no make mũno na toguo tu tũraragia na ndagĩtarĩ ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa ũkoragwo ohĩgĩire maũndũ ma meciria. Aranjĩra ũcio nĩ mũrimũ ũrethegea na kahinda gatarĩ kũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkorwo na mũrimũ mũnene mũno na ũhoro tũtangĩhota gũcokia na thutha. Na ũkona kaũndũ kau nĩ kara celebrate mũno. Ta rĩu ngĩtia ta we Njenga wĩgũthe gĩskati no attract comments nyingĩ mũno kĩharo-inĩ gĩaku. Ona comedians nĩ ũkũririkana ona comedians arĩa mekĩraga ta atumia rĩ ona no tũkũmarĩria kidogo haha. Nĩguo kĩharo-inĩ gĩaku. Asante sana ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga harĩa hothe bũrũri ũyũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩkeno gũkorwo twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ meciria na maũndũ ma counseling ndagĩtarĩ Susan Gitao Kavoi. Karibu sana. Thank you muno Njenga witũ. Nĩngenaga mũno ngĩwĩta Kavoi. Na nĩngenaga mũno ngĩwĩta Njenga witũ. Karibu sana. Tũtiĩrĩgaine. Nĩma. Igeithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Mwĩroreri wĩ mwega. Nĩ wega mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na nĩ wega mũno tũkĩmeciria na ũmũthĩ nĩ ndĩreciria ciarĩra maratwĩrorera arimũ nginya ona inyuĩ wana youth na makĩria mũno nĩ wega tondũ ũmũthĩ twĩna mũtongoria thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ tũrenda ithuothe tũnyitanĩre ona arĩa marakĩingĩrire thirikari-inĩ no wega gwĩciria na nĩ ndakena mũno Njenga rĩrĩa wauga atĩrĩrĩ he ndagĩtarĩ ũrakwĩrire mũrimũ ũrĩa ũrethegea thaa ici tũngĩaga gwĩka ũndũ thaa ici ithuĩ tondũ tũkorwo tũhĩngĩcanĩirwo mũno gũkĩra thĩ iria cithiĩte na mbere nĩ tũgakorwo na thĩna mũnene mũno na kwĩna kĩeha ndigũkũhenia na arimũ arĩa mamenyete maũndũ maya tondũ ciana ici nini nĩcio mũno itharagwo na nĩcio cingĩragio makurubu maya tondũ itirĩ iremenya mwarimũ ũramenya thaa ici rĩu ndarahithĩrĩra ndeto ĩno kana nĩ amemenya gwake cukuru nĩ arauga rĩu nĩ twarie cararũkũ ciana citũ cirĩ ũhoro wa ma imenye nĩgetha mũndũ agĩkora
ndakanauga ndĩrirwo na tutikuhitha nginya kanitha-inĩ ndakena muno pastor nĩ gũkuona haha asante nĩgetha tondũ nĩ tugaga maũndũ mamwe tutikari no ũngĩciria ũhoro wa Mũgĩkũyũ tene ndiarĩ kuo njenga no nĩ ngĩkĩiguaga ndarĩa maguko nako nĩ mahurũkire na cũcũ maheaga ũhoro maragia ndeto cararũku no rĩu ciana citũ rathiĩ ũkona na mwana rĩrĩa aingatirwo kĩundu kĩhĩngĩca mũciari aramba akamũhũra akamba akamũthinikania tondu nake ndaramba guthikiriria mwana na kumenya guthiĩte atia na nĩngenete mũno arimũ amwe marendorera matongoretie macukuru magano na arĩa manjĩtĩte nĩ thengiũ mũno nĩ kuga tũnyitanĩre na tuthie kwĩhitha ĩnĩmo nĩgetha tũteithie ciana citũ ciana citũ ũgakora nenda ici nicio maraingira TikTok na kuria kungi magathi magakora makona maundu manene mundu arekana na kou no nduwe thutha wake thutha wa haha ri nduwe ni ati ungi ni mariku aragerera nyingi twina Pastor Raffian karibu sana Samuel Njoroge asante ngatho nyingi muno twirigaine kindu ta mwaka kana iri kitambo twirigaine gatene kidogo no tukena ati twagwita ni witikagira guka kwaraniria na ithuĩ thengiũ mũno geithia eroreri rucini asante sana nindacokia ngatho muno gukorwo ndi session-inĩ ĩno ya Inoro rucini Kĩmũrĩ na ndirenda kunyita ũgeni andũ othe arĩa maratwĩrorera bũrũri wothe harĩa warũma ũmũthĩ turenda kwaria maũndũ cararũku ũguo ndagĩtarĩ oiga tumenye harĩa maũndũ mathiĩte magĩthũkagĩra harĩa maũndũ mathiĩte makĩgarũrũkagĩra na ningĩ twethe kĩhonia nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tutigekore irima rĩriku mũno kwiragwo ũngĩgekora irima ũtige kwenja so ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega handũ hothe ũrerorera hũrĩra imwana ciaku thimũ mũciari na wale wengine nĩgetha twaranĩrie tumenye nĩ atĩa tũgũteithania nĩgetha tume space ĩno twĩkorete ta imwana kanitha waku wĩ haha Wayakiwe yes oh ya ngĩhĩtũka hau mwena ũyũ gwĩcenda ngoragwo hau eni ũtanakinya Kafete police station twĩ hau ũguo highway-inĩ na thiũrũrũkĩirio nĩ youth aingĩ mũno hau hakuhĩ twĩna Kabete technical ĩkoragwo na arutwo makĩria ma 16,000 then hena Ahiti Nairobi University Kabete campus hena Ilri so nĩ thiũrũrũkĩirio nĩ imwana nyingĩ mũno area ĩyo na maundu maria turaranĩria ũmũthĩ nĩmo maundu maria nyonaga hau o mũthenya so I think nĩ gũkorwo ĩtabarĩra njega asante mwĩroreri witũ ririkana angĩkorwo wĩna kaũndũ gothe ũngĩenda kũmoria kegiĩ mwana waku wa mũirĩtu wa kahĩ kĩmwana harĩa hothe arĩ angĩkorwo he kĩũria gĩothe ũngĩenda kũmoria gaka nĩ kanya gaku 2288 nĩyo namba itũ ya SMS no aranĩrie na niĩ ona thĩinĩ wa nenda Facebook Mike Njenga kana Michael Njenga thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook page ndagĩtarĩ tũraria na ndagĩtarĩ ũmwe great psychologist thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũikarĩte nĩ kaũndũ nĩ mbica aronire hũrĩtwo handũ na mbica ĩyo aranja nona andũ marekĩra nginya ũkona mũndũrũme nĩoire nginya features cia atumia aranjĩra I'm treating this and this would be my 10th person aranjĩra ena rĩu right now ena mũthuri mũgima mũthuri mũgima mũthuri wĩ thĩinĩ wa mĩaka 40 na mũthuri ũcio egwetera mũtumia wake athiĩ agekĩra makeup yake agekĩra nguo ciake agekĩra agacoka akarũgama handũ ekwĩrorerwo nĩ andũ na mũtumia akeragwo no oka mũtumia oka akora mũthuri tiguo hana no rĩmwe nĩ agĩũkire akĩmũkorera pio oneciragia nĩ mũtumia mwenzake akora bedroom yao no agĩtreat mũthuri ũyũ yanjirie o harĩa eka mwana kanini na ĩgoka ĩgatuĩka behavior na ĩgoka ĩgatuĩka mũrimũ twĩha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramona o mũthenya wĩ kũrĩa university nĩ njũĩ nĩ ũra interact nao o mũthenya twĩha ta bũrũri na nĩ wega njĩka nĩ kĩũria kĩu na gũcokia ngatho nĩ ũrĩa thinema ciothe cirĩrirwo ciĩna maũndũ ma LGBTQI++. Tondũ rĩu nĩguo tũra categorize andũ
although ni ndegaga gwikira mundu ka box tondu wona wekirwo ka box wahota guikara hau ni ndegaga no uguo niguo kuri ni tugwitikira niguo kuri undu uria unjikiraga kiha njenga na ni ndakena ni ucio waria uhoro wa kesi iyo nie gutiri ona umwe wa andu acio ni ndi ndakorana nake utari wagerera kiundu kiritu mwana koguo ni ukoranite nao ai ucio ni wira ndutaga na mariagima metuiritu cukuru nikuo kuramakia tondu tumwona ti thina muci tumwana na tuiritu maramita ni swag ni trend riu kona gwikara ingira ni tondu gatiramenyania niki gakaingirio grupu iyo tariu okorwo ni macukuru mairitu atheri ukona kwina tuiritu turetwo tumwana riu ungiuka rori ruru mareta rwa rainbow rwa mukungari ati ithu turi andu amarangi maingi ni ugukora haria acio ringi ni ukuona kairitu ge cukuru gagekirwo kategori iri retwo ya kuya ni mundu taramenyeke ndoikaine na undu wa ma ni ngwenda ngwire muciari no ria urendorera na muyuthi we uguo uhana kana ni uguo hana ndi wa mbui ndina maundu ndarutire kwa baba witu mweri-ini uyu wakwa na ndina maundu ndarutire kwa mama koguo ni no njiarwo ngorwo ndi mutumia kana ndi muiritu no maundu mangi ta thauti ino yakwa riu njenga ino ti ya mami na korwo ni riu ni ingire na ihinda riritu muno korwo ndi cukuru tha ici tondu na ikorwo ndathekagirirwo ni tuiritu ria tungi hindi itu ri ni uraria na thauti nditu riu gutigikire kuru gwi tumwe tuthiaga ta maithe koguo karawoka na ni kairitu karawoku ta ithe riu kathie thukuru tha ici kau tuiritu turia tungi tuothe ni undu wa maundu maya ma marangi maingi ni urona ni karase muneangi anake the same ni ugukora atiriri mwanake woete mauthi ma nyina ugakora ringi nginya ni moko ukarora andu araciake ringi nginya uthio ringi ona no ukore na gukuthu riu acio tha ici mena guoya wa guthi kwioga mena ari angi na no hindi itu na tutiamenya niki ukuite ona secondary nyingi kana boarding school nyingi ri mwathambaga tari kimunanda no gutiri ungitindanira nawe no riu tha ici umenye ugitwara mwana waku kuri andu mareyoga public mareyoga mariothe riu we ni wagirwo ni gukorwo hariirie mwana waku wega muno kuri ciana nacio njenga cirathie macukuru me muci kwao matiathugumaga uriri no ni mathie macukuru mambiriria kwirwo guku guthiaga kuhana mwana ucio ni guoya ndariuma athie kahinda utuku kabaregere gitanda giake na kahinda ni gokire koguo ni ngwenda kuga ni murimu na koro kwa hoteka ithuothe na ni ndakena muno ni uguo turariririo muthi tondu ndanauga hindi na hindi reke tuke twarie no ihinda ria mwathani ni rio riega ni tukwenda mundu emenye uti kindu kiega ta kwimenya taru ni korwo ndiemenyire mugambo wakwa ni ta wa my dad ona ringi uririe kari ate guthia guku tondu muthi kwi aria maragarurwo ni andu kumera uguo ungithoma nyamu yo yothe LGBTQI++ ginya asexual ati mundu tarecirio horo wa ndeto ino ri ona akena problem no gwenda kuga atiriri tondu ni fata wakwa na munene ni ngoraro ngirora mundu munini uyu utaramenya undu etereire muciaria mwire etereire mwarimu amwire etereire ithui haha tumwire tondu acio nio ngoragwo nao kaingi tondu nio nyandikagirwo marua ni arimu aingi makimaingata thukuru kwanza ona mekumeta maritwa mau na ni ndamwira arimu hindi ingi tutige ciana ici gucikia ka box kau tondu kumuikia ka box kau umuthukirie ku thukuru ritwa riake ucoke umuthukirie na muciari wake na inyua ciari ni ngwenda ngo ndimwire undu umwe mwana waku agigakinya hau amba we urie kiuria kia mbere we ukoretwo unyitite itemi ririku no haragiria mwana waku tondu hatiri mwarimu ungi nake kuria njari mwana waku akinya kugimara tondu hau niho kaingi mathiagira njengari iriria ona ithu twariho pastor ni uraririkana kairitu karia wambirie kwenda ria mbere ona rimwe warigirwo ni atia kana ria wehutirie mwiri ria mbere ukigua ikagwathi atia that sexual awareness nikio igua igitwo sexual orientation ati kiundu kia mbere kiria wonio ri no wakuonia na wakimenya atia nyamu ici tondu mena thimu ici ri na ciana ciothe ci high school tari turaguthirwo ni covid-19 ri ni maraingiririe guku muno umenye nyamu ino we uregaga gutap haria horu nikio utonaga gikiritwo hau
na niĩ ngũhoya tũhane China gũtirĩ nguku by the way tondũ rĩu nguku nayo gũtirĩ kĩndũ ĩtaheaga nĩ tũkwenda twĩcirie na tondũ rũhonge rũu rwa gũtũgitĩra kwĩ cyber crime nĩguo ngũciĩta na bullying rĩ cause ona kuonia mũndũ manyamũ mau ũguo ũtarenda kuona rĩ mwana ũmenye arĩ stage ya curiosity ni arenda kumenya ni ate kurathi na mbe uromakora mahihinyite tunyamu tutu na kwa ciari aingĩ rĩ thimu ici magũrĩra ciana ici tureta smartphone rĩ we ndũmĩ controlaga na we mwenyewe rĩngĩ ũmũgũrĩire tondu ni arakwirire no ni erendeka thukuru niyo turathoma nayo na we mwenyewe nginya ndũĩ kuhotha kumihũthira ni ukwenda umenye kumihũthira ukigurira mwana waku thii umenye thimu yo ri huthagirwo nugetha hwaini ungiguyuka tondu no nginya uthi urute wira ugoka kamenya niki ekuonaga aciari aingĩ rĩ na he aciari maranjindorera na nĩ thengiũ muno aria makorire indo itari njega makarũmĩrĩra ndeto nginya thukuru handu ha kuhithĩrĩra mwana na warimũ mona mũciari uka kuga mwana wakwa nĩ ndĩronire kaũndũ ta kana nyingĩ mũtigake mũringe muno oka mũteithanie koguo nĩ ngwenda kuga thimũ ici nĩ irehete rũgano tondu ha noho tuiritu turona tuiritu turia tungi tugikamao makona haiya na aya maroneka ta marakena na rĩu hĩndĩ ĩno rika rĩrĩ magĩkũra rĩ uyu tomboro na twaheirwo uyu ni Ngai ri uri o ciega ciagu ni hari pati ya tombo iria yendete kuigua wega riu pati iyo iria eigie horo wa ndeto iyo umenye angihutio o riria arihutirio na arihutio nu kana aiko ni kairitu ka mbere kuhutia kairitu na ndeto iyo hakiri he handu ikagira memory tago hippocampus ikiraga kaundu kau hau na gakarega kuma riu riria kahutio ni ungi akona ni kawai na kwiragwo atiriri uri urathi wikite kaundu gathi umenyerete ri gatuikaga mutugo waku na gagatuika karakta yaku the same case na tumwana tondu tumwe nginya turia tungorete na ngaigua ndina kieha na muciari tafadhali mwana ucio waku ona ungimukora ndikirwo tumarwa kana ndikite tumarwa abo muthikiririe wahota gutuika surprised ati we no gukura mwana waku ona ndukubatara kumurehe kwi wa gitau we no kumukura na inyue kanitha-ini na ndakena ni pastor tondona ndeto ino ri araria ri ndirona uyu akiorota na uria ndamona arauga ni ndeto twagirirwo ni kwaririria tondu kuri maundu mamwe urona riria mwana eyuga kana anyitwo na tumaundu ringi tunuti anyitwo na tubica na ki muciari hau ona ngoma ni aingira muci koguo aramuhura pio ati arute ngo na ndui mwana uyu nake ombitwo atia ahota kuga atiriri ni njura hura tondu ni uramenya handu ha ni hega na ndirihekaga ndihithe kana weterere nyume guku thie university kuu ni ugakingora itoguo niki urona ku uramona matiehithaga anga mehithaga matirehitha university by the way they are not na ni marakwira wega it is my right koguo ni wega muciari angikorwo wina mwana uri urona mauthi make ati ni mahanaine ringi na muciari ucio ungi wa opposite ta ni wega wambiririe kumuhariria tondu wona wa muhariria emenye na ni wega ithu aciari na ithu tutigatuike ni ithu turathingiriria ciana citu hau na athuri ni ndiramwita muno tondu ndiyoneire nginya twana twatuiritu turia turaingira ndeto icio cia lesbianism ni urona tuingi either hena gacoro thiini wa baba wao na mamu wao kana gacoko gakora baba uyu ndakoragwo kuo either no akuruta mbeca ndariho koguo muiritu uyu ri mundu uri amenyerete kuona ri na gukorwo enake hingo ciothe no ni muciari mutumia koguo image yake na memory yake kindu giothe ni mutumia acoke athie cukuru mathi cukuru maheagwo andu twitaga kiria house either metago house mothers na daughters wanyita tagikoro nake kauguo arikwiraga uka na aciari gwe ciana cianyu iria cikitwo maundu matari mega poleni sana no ndugathinikanie mwana waku na we ndugathie thi tondu wona wathie thi mwana waku ambiriria kuona niwe warehe thina uyu wothe mucie na no ecirie nginya kwiruta moyo tutikwenda gukinya hau tereke tuingire kanitha first of all thank you muno inyuothe muratutumira SMS yanyu ici haha ni cingirite muno hai jenga na ndagitari muriega ni ndina boyfriend we aturite midira na agakenda njuire na arenda ndimutware gwitu gwekatia sikokuma kia bururu mtoto wangu ni wa kiume lakini anavaa kia bururu mtoto wangu ni wa kiume
lakini anavaa tight skin na nguo zingine za wasichana na anatokea usiku lakini mchana hatokeangi, ni msaidiaje? Oginaki akauga atiriri, good morning, thank you for this show. I've been longing to have such kind of a talk. My daughter shaves like a boy, likes wearing trousers like a boy. Sometimes she will even sag. Even her walking has now changed. I don't know what to do. Please help me how to help her. Kanitha. Ciana ciare andu moka gwaku kanitha tondu oithuothe turi ona kaundu karia twiguaga spiritual theinie witu the spiritual being. Yes. Na no turienda guka kanitha. Ndimuhe uhoro wakwa nie mwenyewe. Nie ndaturire midira ngikira ka na ngikara hau na ona irima no rituire no na riu ndageria kana ria hingikire no ni ima ni oho na riria ndaturire midira oguo muthenya ucio kuma muthenya ucio mami agitiga gwikira ciake. I got to know way later ona de wira-ini my sister no wajeire ona midira icio agura mami guku ndekiraga niki tondu augire akaruta agekira waruta yako immediately ikiuma na ona ndeciria uhoro ucio ringi no ni ndathia kanitha na ndarikani wa kanitha muno Bishop Alan Kuna ni atunyitire na njira no mena Kathy Kuna ndi mucokagiria ngatho because he handu he level matukiririe level matukiririe mahana guo mahana na njiraga ndo akirio level yo wauma thie level yo wengi no ndo atindo kiaria uru kana maundu ma mundu kuria wauma. So dato igatire kanitha ndiari wika ndina midira he ungi ukindite he ungi wikite atia he ungi nake ona ciake ona nene gukira ciakwa dato igatire na he ungi uramatite njuire ndirikana kana data yakwa itagwo Martin the Psalmist matwara akarangaga njuire yake wega piu pasala dato igatire no ni aturehire kahora andu ani maroka kanitha yaku atwira uthiururukeirio nio aya urona turi aciario marauga mwana wake arekira tight skin mwana wake arenjo ta kimwana na nginya mukinyukirie no wake mwana all the mari ukagucaria spiritual nourishment kuma kuriwe uriria moka kuriwe ureka atia. Thank you muno ndagitari, that was very good. Ndimeraga number 1 ni moke ni moke tondu ona thamaki ri ndithambagio iruwe yambaga kunyitwo igathi guthamberio mucii na ni ndimeraga ukai ona ri agia tukuhi agia njuire agia midira agia ki ndimeraga ukai guku nikuo cikuraihira na moka ta kanitha-ini gwitu he session twitaga Wisdom Cafe thaa 8 tugaikara thi tukaraniria maundu openly ma muturire tukaraniria uhoro wa tukarora ta riu wanyita njira ino ri ukoimirira ha njira ino muragera ri ni atia gukahana hau thutha-ini na tutihithaga tukaria openly no gakora riu andu ni marathie magicenjagia tondu riu ni marambia kuona sense ya maundu maria mareka so igiariria ona pastors kana andu aria me thiine wa nyumba ya Ngai dawa toguo ndagitari auga tikumaingata tikumahura ni kumarehe hakuhi kumenda na kumateithia ndikitie kumenya ati hatiri undu ucenjagia mundu na ruata wendo na ne wagweta my bishop ala ne bishop wako ne bishop ona ne dona mera message ha ne geithike bishop salimika sana no na niyo doka ndari ndakarangite gacuiri ndokire ngarangite gacuiri uguo na ndatoingatire no kahora na kahora ri uria aratwariria tugakorwo riu ni turenda gucenjia tondu tutirenda kumu disappoint nona tondu hatire kindu kihonagia narua na even deeply ta wendo na ndagitari ona ni ekugwetete wona mundu wekora space inete yo
aingĩ ona nĩ nginya nĩ marakinya handũ magakorwo depressed makenda kwĩruta muoyo tondũ rĩu rĩ wainũka mũciĩ ndũrendwo wathiĩ cukuru ũkaheo brand arutwo arĩa angĩ magakorwo nĩ marakũrega ndũrendwo nĩ arimũ ndũrendwo mũciĩ ndũrendwo kanitha ũkaigua wonire gĩarĩrio rĩu ũgakora nĩ itumumu iratongoria itumumu iria ingĩ ũratongorio nĩ andũ arĩa morĩte yo tawe rĩu ũgakora youth nĩ maraga kuona njĩra na kwaga kuona ũteithio so ũndũ wa mbere ithuĩ ta kanitha nĩ kũmamũkĩra na gũkorwo na programs iria ciĩ open you know maũndũ marĩa mũtangĩarĩrĩrio na during the service aciari mekuona atĩa youth mũkamanyita mũkamathondekeraga program kao mũkaranĩria na ti kwaranĩria kũmakũma nĩ ũkamoria ta njĩrai mũreciria atĩa maũndũ maya rĩ inyuĩ mũrona atĩa mũimĩte kũ so magakwĩrwo ũrĩa gũthiĩte for instance kwĩna kijana ndĩraragia nake I think ona nĩ wiki ĩmwe thiru wĩingĩrĩtio maũndũ mau ma homosexuality so nĩ nderĩtwo ũguo ngerwo unajua nani anatutumia tu message hapa wako kanitha so ngĩmwĩta tũgĩikara tũkĩaria ngĩmũria ũhoro ũcio waimire kũ ngĩmwĩra njarĩria this is a safe space njarĩria twaranĩrie kĩnjĩra sa hena my cousin waikaraga na ithuĩ hena my cousin waikaraga gwitũ no cio nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩka maũndũ macio na ndagĩtarĩ nĩ agweta atĩ hena handũ wahutio ũrĩa mbere haingĩraga meciria-inĩ na hakarega kuma koguo ũrĩa wakũhutia na ũrĩa akũhutia hatikauma wamenya haumire kũ tocio rĩu nona so akanielezea ngĩmenya atĩrĩrĩ kumbe ũyũ rĩ ona mbere ya tũmũkũmĩte tũmũkondemĩte tũmũingatĩte nĩ mwaganu nĩ mũru nĩ aratũthũkĩria arĩa angĩ kumbe ona nĩ maũndũ agereire na agereire o kuma o mũciĩ rĩu nĩ twambĩtie gũkũra ũhoro ũcio kuma gĩtina-inĩ rĩu nĩ arathiĩ agĩteithĩkaga ona akaikara akanjĩra pastor ninasaidika sana so I think ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũrũmĩrĩra nĩgetha tũmateithie haha atĩ harĩa wahutĩrio ũrĩa mbere ũrĩa wahutio he gũtũra he kĩongo-inĩ gĩaku na asanti ndona andũ aingĩ mũno marauga hau ha Bishop Kiuna Bishop Alan Kiuna ũngĩona ũguo rĩ andũ aya rĩ nĩ onani nĩ aratakwa na kanitha wao noguo manjĩtaga matekũmenya we wĩ wa nguo ĩrĩkũ no nĩ maragwĩta tondũ nĩ marĩkirie kuona kwĩna issues cia mental health na maukaga ũguo matarĩ na thĩna koguo nani no nguga kũmacokeria ngatho na mũtikagwagwe mathio na mbere ũrĩa tarĩu no igua ithuĩ ũrĩa twanyitirwo nĩ Bishop Alan na agĩtũtwara nginya tũthiĩte ikĩro tũgimarĩte rĩu we wĩna kanitha waku na noho ũgereire arĩa angĩ na angĩ aingĩ mũno njũĩ a Pastor Andrew kũrĩa Naikuru ithuothe twagereire hau ithuothe twagereire hau Andrew Ngara ithuothe tũgereire hau no ũrĩa naguo tuoka tarĩu nĩ ũkũgwetete ũhoro wa thukuru ũkona mwana ũcio ũrĩa athinĩkanio nĩ thukuru acoka arehwo mũciĩ mũciari nĩ atuĩka confused nake mũciari ekũmuoya no ũritũ na ũrũrũ ũrĩa arehwo naguo he gũcoka atĩa tũgũcoka mwana ũmeciria make magacoka macenjia atĩa njenga nĩ wega tondũ nini nyendete nani kwaria cararũkũ thaa ici ndĩna mwana njoete na nĩ thengiũ mũno we mwarimũ ndikuga cukuru waku no nĩ thengiũ mũno nĩ wĩ ũrĩa tũraririe nawe hena mwana ndĩ nake nyina ndarĩ bũrũri ũyũ nĩ hĩndĩ ndĩramanyitithanirie na ithe tondũ ithe magĩtiganire tene magoti-inĩ mwana I think mĩaka ĩrĩ na nĩ mwana wa kairĩtu na nĩ njũĩ nĩ ekũhĩtũka ndĩna ma nĩ ekũhĩtũka no rĩrĩa anyitirwo na ndeto ĩyo nĩ ũndũ woguo rauga rĩngĩ ona mwarimũ ndoĩ ndarĩ na ũmenyo arona nĩ kĩũndũ kĩũru ũrarehe thukuru gwake koguo maingatagwo hau nginya na box na indo ciothe no ona nĩ ũrona ũrĩa maingatwo
no arimu aria mararikia kumenya ri nirona ni maracenjia uria maratreat ciana icio mwana ucio riria arehirwo gwakwa ri uria waikaraga nake ri nake ngimuona piu ni munene kanitha-ini no nake ndeto ino ni ya mugutha tondu ni ndiendaga gwika ndu njenga nyendaga wamenya garurira no utamenyete ona Ngai wa iguru ni akuhagira it is true riu augire uyu ni ona ndingithi nake handu na hindu eritwo marwa ma counselor no rehe marwa ma mutungatiri wiko deliverance no na mwarimu ni kumaka onake ndari na onake ndoi by the way no amenya no onaga ndeto deliverance ndeitu mundu atakaraga biu mwana ucio njenga ndoririe guardian ucio wake wauga ndukuoya mwana uyu nengera nengera mwana uyu ngiuria mwana hari uguikara ni gukorwo wina thina aca mwana ucio arauga ena thayo ena ki na ni gutwarana nake no ucio ni njui ni guthikinya university njira nyina wao enja wa bururi ni iguo horo wa mwana waku ri ndari hari angithie ri no anyita ndirenda urore ndeto iyo mwana ucio ini angierehirwo gwakwa nani ndimwire sasa hiyo tabia yako ndio imekufikisha hapo mwana ucio ndororire tondu ni wega aciari na arimu mamenye ungiona wera mwana undu kana wa munyita maithori mara maitikaga matekuhingiririo umenye yo ni very highly suicidal case mwana ucio no erute moyo anytime ona mundu mugima ungikona arira maithori matarahingiririka umenye riu hau ati ndwaregete koguo nini ndoire mwana na ni ndira trust ni kuhituka to ni mwana mugi no athikiriria karugano ka mwana uyu ndari agia na wendo wa nyina tondu nyina ni agithire kumuthukumira tene kario kanini okorwo ni kuria twitwaraga ciana citu no aigua ndeto iyo koguo ru ukagia na mundu murata uramwitikia no kona nake ni mwega na mutumia ucio no ageretie guikara na mwana ucio nginya hau no mwana uyu tondu no ariguaga uyu ti mami hau ni hakoragwo ho uyu ti mami uyu koguo ni urona agetha wendo kuri andu angi tondu wathikiriria ri turia tuingiritio twoka gwitu twara ni turutaga wira tongu ndaguo kiuga we wenda guteithika haha hakwa he horo wa nugetha ikono wingirite guteithie kuma haria waingirire aiko nduingirite rugano rwa na ni tumeraga nginya meke maundu maingi ukarora rugano ruria kuheanite thukuru na yo kamwira andike urore kana he handu egukuhe na ni tumanyitaga ukona na ni mano njugita pastor gutiri kindu kigaruraga mundu wathi na makiria muno muyuthi ta wendo no ngikirora ri riathani riria rinene ri ni ririku ni ria wendo no ngirora twakurirwo niki Johana 3 kamuhari ga 16 ri ni wendo tugikurwo koguo ona kanitha ni ndiramariria wendo wanyu wiha kwi muthuri uyu wanyitikana maundu mau mutumia uyu tondu twi nao na ni ndakena athuri na atumia ndeto teno twaheana haha he uretwirorera arauga riu ni ndamenya ndahona reke ndimwira andu ara tuteithagia haha njenga ni ingi muno tondu kaundu kau ndauga ati wahutirio wi munini ti kuga ati ugutura hau riria mundu amenyaga na githungu tumitaga kiria cognitive reconstruction kana resolution ni ta wahumuka ni ndamenya riu nawe mindira nduri ukire giatumite wiki ona mwerwo ni mwariku toria ingi na nake Bishop Alan Kiuna tondu ndahithaga rugano rwake no ona he also lacked a father figure koguo ria Ngai amuteithirie na agituika muthuri akiuga nani ngutuika ithe wa ciana nyingi na Ngai ni atumite akinye hau na ni makwake matithinikanagia ni andu very open na tikuga matire na musimamo wa riu we tondu ni umetikagira ri na ni ndimetikagira ri ni kuga hana tao aca koguo yo nio stigma mengi tukwenda tweherie tondu taru kuri marehagirwo counseling atwarirwo mwana tocio na marua ta mau kuga ndeto teno ni apana ino ni aregana na no ria njitikitie atarani ndirenda ndimwire watho ni urahitukire no menye wetho uri urahitukire wa counselors na psychologists riu twina body na watho ni ugite mundu wothe ena right ya gutreatwo turia mundu tocio angirwara aguthi kwi ndagitari kumwira ati wewe wa mwena uyu koguo ndigo gutreat na reke ndimwire kwina kihonia na makiria muno kwi mundu muiru kwina kihonia ni tondu ithui tungiamua kwaraniria ni twaranagiria sararuku na tugateithania njengani ndiri undu ngijikaga nao ni kwaria openly ngamuria tatu tuiri tutu nini na tumwana turagia ebu niambie ushaona pahali jogo inakimbiza jogo kwa hivyo makejera hapana
Ushaona pahali buzi ya kiume inakimbiza ingine ya kiume ama ya kike? Makajira hapana, ngamera ithue na ithue Ngai atumbire wega na agitwenda gukira nyamu ciothe, agituhe hakiri na agituhe kindu gitagwo soul. Icio igiri koguo we no uhote gutua matua, tondu ona uyu kazi ni urahutie kana gaka ni thuti ciake cia mwiri ungirora kaingĩ onake ni gukurakuraga ringi amenya ni cingena ne tano mwana kwimenya ni wakairitu akahurwo akerwo tiga guthi kwi baba wanyu muno. Mau ni mathomo tuthomithanagia mwana uyu agiaga guoya wa the opposite sex ugacoka ni akorwo guo ringi undu ucio ni waku niku ndakiingira miaka 9 10 12 haha tukimetaga ni matuika teenagers miaka yo githi ndeto iria nyingi ndiecokera na riu yecokera na undu munene tondu guku mwana uyu ni akurire ni aramenya uria ingi gucema nguhingice na nguhe kisi ni aramenya uria ingi kubanga na tumarua wingire box koguo menye ni athie iguru na nikio urona atiriri andu aya na hena tha nyingi ndina ciori gutiri kundu matari university ciothe njira niriku haha ndirenda manjire itari na andu acio na undu uria we no gwatini atiriri na ni ndakena muno ni pastor ni kunyita guoko hau ni maiguaga undu uyu ti fiu thamiri yake no iramucuka thamiri na mwiri anga wothe ni uramwira heha undu hataraingira riu mundu ucio tondu arakoraga maundu maya ikiri athiaga atwikite depressed na ingi ni mathiaga uguo ona ukuruini ukona ni meruta twakiruzi moyo niki na twiguku nugetha tuthare mioyo uyu akauga ateretwo Simon G though no guthoma ingi ci haha. Hi Mike, well about cross dressing I absolutely don't encourage it but since girls were allowed to wear men outfits and said my dress my choice, I don't know why you are fighting against men dressing. Can't men say their dress their choice too? Ama men hawana hiyo authority? Akauga digweciria no muhote gucenjia maundu too late. Simon G Karinga. Is it too late? Pastor, nitucereirwo muno tukiariria maundu maya. Asha, you see hey ndathiaga Bomet njetetwo kuhunjia na ndioririe njira ngiuka nyambatite ngithii uguo ngihurirwo thimu ndaramea ngiurio atirire ukinyete ku ngiuga ndere tukite ha ndaramea ndorete na ikuru njuke ngirwa we kogerire riku we ukingiriire mai mahiu we so ngirugama ngirora Google Map ngiuga bare no guo ndathie no ya na ikuru ngiona niko delay na more than ne ndaigu na more than 70 kilometers niko delay na ithaa rigima ngihora U-turn ngicoka uguo it is never too late niko ndirageria kuga it is never too late to turn back no the noria ona ndirona muno ohoro yo wa cross dressing ri ni maundu maya ma internet na celebrities na ni ukugwetete magakorwo me irresponsible muno kwena me irresponsible todo ugakora ona tutiko magweta na maritwa uyu were arekira nguo icio athondeke content we advertise juire ciake one mbeca ciake no matiramenya impact iria mara make kwe ciana ici irakura andu aya nini aria maretha role model tondu riu ri wagecoka kuma gwikira tukuo twa thiine hau uguo wikite makeup na njuire alafu later hwaini ukahura mbica wina Range Rover githe ndorona riu yuthi mareciria njira cia kugea Range Rover ici na maundu maria mangi ni kwihumba uguo so ugakora andu anini me misguided mageciria iyo noyo njira iria iho na ndagitari ni akugwetete kindu gitagwo curiosity riu ugakorwo lack of role models riu ando maroya mitandao na these celebrities magatua maundu mothe maria mareka nimo maundu maria mama na nimo maundu maria right uhoro wa mane atiriri mundu cio woria kiuria ate tondu airetu ne mekeraga mefuto na ithui tukirekwo twikire tumithi you say two wrongs don't make a right. Yes. Nona tare ndungithi uguo ukore
you know, mũndũ na nĩ agũrũkire agĩthiĩ njaga uge ithuothe tũgĩthiĩ njaga hapana gũtithiaga ũguo no nginya tugerie ku maintain identity itu mũndũrũme aikare mũndũrũme na mũirĩtu ona gwĩkĩra mũbuto you know mekĩra nĩkĩ rĩngĩ nĩ heho na whatever nĩ heho harĩa ũrathiĩ you know thikũ ici andũ nĩ marathiĩ na motorbike nĩ wamenya harĩa ũrĩthiĩ ndũrenda kũhamba igũrũ wa motorbike na skirt yaku na atĩa yani there are so many reasons iria iratũma airĩtu mekĩre mĩbuto no matirekĩra atĩ tondũ they are trying to be men so the argument yo ndĩranyitĩrĩra maĩ so ndĩrĩ na ũritũ wanaume wakae wanaume na o ũguo ndagĩtarĩ auga angĩkorwo na nyamũ cia gĩthaka citiragĩteng'erania njogoo ndĩteng'eragia njogoo ĩrĩa ĩngĩ rĩ na citirĩ na hakiri ta iria ithuĩ andũ twĩ nacio rĩ nĩ wega twage gũkorwo misguided na wakora nĩ ũrambia gũkora nĩ ũrathiĩ mwena ũcio mũno rĩ etha ũteithio ũkawarie na mũndũ aria na pastor ũkagwĩ counselor ũkatwarie tu tutigũgũtuĩra cira tutigũgũcondemn tutigũkwanĩka tutirakũrega you know no nĩ tũgũteithania nginya tũtigĩrĩre atĩ maũndũ macio ne wahota kuma ne wahona ndĩrenda tũikĩrie messages nĩ nyingĩ mũno aguo akauga Gai Jega wangu nilimwambia asiwahi enda church juu anavuta bangi egũgĩteithĩkĩra ciakuje tu sijui sasa nimsaidiaje huyu akauga mimi I'm 24 years married and having a child but while nilikuwa shule form 4 nilipatana na bad influence na nikawa one of them nikawa drug addict tena dressing code nikachange nilitoboa every place including kitovu teacher alipojua nilifukuzwa shule hata exam sikufanya sasa nachukia kila mtu including my parents oh my arauga athoire everyone ginya asiari yake Jega Jerikuma Nyeri de muhiku no nyendete mũndũ ũngĩ na nĩ nemetwo nĩ kũmũtiga gwĩka atĩa ucio ega thĩna-inĩ kidogo cia masturbation ona ndingĩrĩkia nĩ ũrĩa inyingĩ haha morning my name is John nimefanya masturbation for 13 years nimejaribu kuacha nimeshindwa good morning my name is Agnes I'm married with 2 kids but I'm very attracted to one of my best friends who is a woman. She's also attracted to me, and when my husband is away, she comes and we do what we need to do. I'm feeling like I need to leave it, but I don't know how to. I'm loving this woman every day. Toikerie, toke kaida atakona. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home. Hi, Bumblebee. And it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Travis, Paul, over here, quick. With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Buroti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230 no kũrĩ mũgũri wa cash
tugakuhe discount ya 20,000. Tukoragwo Ruiru Town, Bidii House, gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ikega korobe naine Otakaneira tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungiro thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa aini. Charlene. Niki wagira guku? We ndunjaririe. na wikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ, na ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwĩitũrũra na gũtũtũmĩra messages cianyu. Nĩ tũkũgeria gũcokia iria ciothe tũngĩhota. Tũngĩremwo nĩ gũcokia ciothe ũmũthĩ, nĩ njũĩ na wiki yũkĩte no ndĩmwĩhoe tũke tũthiĩ na mbere na topic ĩno. No wakairia tũthiangĩte na mbere, reke tũthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ makenereire kwamũrwo kwa atongoria mũgwanja kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na tũranyitana na mwandĩki witũ Boni Thuku agĩtũtarĩria mũno makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Boni Thuku, ngona thutha waku biacara no irathiĩ na mbere, andũ rĩu nĩ macokete mawĩra-inĩ mao. Twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na ikari marauga atĩa? Nĩ ngatho Michael Togu akĩrĩkia kuga nĩ matwĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na twĩ taũni-inĩ ya Kutus, na kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ imwe ya kaunti iria iragunĩkire na iturwa iria irakorirwo igĩthukĩrwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ President William Ruto, na kũrĩa marakorirwo makĩheo gĩturwa kĩa gũkorwo mwandĩki thĩinĩ wa cabinet kana thĩinĩ wa nduthi ya ministers, marakorirwo makĩheo kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari matũtarĩrie matwĩre kũringana na ũrĩa maraigua, kũringana tondũ koretwo tũgĩthianga magatwĩra atĩ gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩmwe marakenereire, kuona atĩ nĩ gĩturwa kĩrĩ kĩna hinya nduthi-inĩ ya ministers, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ikari tumatwĩre atĩ matwĩre kũringana na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraigua atĩa, na kana ũhoro ũcio wa Dr. William Ruto nĩ maranyitanĩra naguo. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre ũmũthĩ mũraiguire atĩa? Njĩtagwo Michael Shomba, niĩ ndĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga. No nyende kuga wa mbere ithuĩ nĩ tũkenete andũ ma Kĩrĩnyaga nĩ tondũ wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua gũtũririkana gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa tũraigua nĩ gĩtĩ very powerful kia Mercy Wanjaũ ũrĩa nĩ mũitũ wa gũgitũ Kĩrĩnyaga. No twende kuga nĩ tũkenete mũno nĩ gĩtĩ kĩu tũraberwe nĩ gũtũririkana na makĩria ithuĩ andũ ma Kĩrĩnyaga tondũ twĩyamo arĩa twaumĩrire mũno na tũkĩmũikĩria kura citũ. No ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga ona tũkĩririkana no twende kũthaitha mũthamaki witũ atũririkane akĩthi ite icio cingĩ kĩbangwa cia PSs. Nĩ twene tũkoretwo na PS ta ĩrĩ kana thatũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, koguo tũkĩririkanwo no twende tũngĩta twĩrĩkana kamoga PS thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩgetha ithuĩ andũ ma Kĩrĩnyaga tuigue nĩ twĩganĩrĩte twĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũtũtongoria na tuigue atĩ o ta bũrĩa andũ ma Meru na kũrĩa Embu maraigua ona ithuĩ andũ ma Kĩrĩnyaga twĩ thirikari-inĩ ĩyo. Ndundu-inĩ ya ministers nĩ ministry ĩrĩkũ ĩragũkenirie kana nĩ atĩ ũraiguire wakena thengia ũkorwo Kĩrĩnyaga nĩ ĩrathukĩirwo gĩtĩ kĩa mwandĩki thĩinĩ wa cabinet? Nĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩrĩkũ kĩngĩ ministry na nĩkĩ mũrenda ministers acio makoma magĩka magĩkorwo nĩ makwetwo? Nĩ ngatho nyingĩ mũno Boni Thuku. No hitilafu cia kĩmĩtambo nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka kũrĩ we kahinda gatarĩ kũnene. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Naikuru nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Evans Asiba
na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru aikari marakũngũĩra kwamũrwo kwa Zakaria Njerũ ta minister wa mĩgũnda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Evans Asiba atwĩre mũno makĩria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Tũgĩcoka thĩinĩ wa ndereti, ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra 2288 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi, arauga kinyirai hau. Kinyirai hau nĩho ndeto ĩrĩ. Nĩ twakorwo na Karanja wa Mwangi Friday tũrore nyingĩ kumana mĩtũrĩre na ũndũire witũ. O topic yo ĩno mĩtũrĩre na ũndũire witũ tũgũcenjia atĩa, nĩ ha tũrĩnyitanĩra ithuothe tũnyitanĩre tũmbanĩre nyamũ ĩno. Reke twambe tũteithie mũtumia ũyũ wĩna ciana igĩrĩ, arauga kĩhiko-inĩ no nĩ agĩte na wendo na mũtumia mũrata wake, best friend yake, na rĩrĩa mũthuri we atarĩ kuo ũyũ nĩ egũka na magĩkenia ũrĩa magũkĩenda gwĩkenia. Arauga nĩ ageretie gũtiga na nĩ arageria gũtiga no nĩ aremetwo. Rĩu rĩ, na nĩ wega we wahota kwĩyaria na njĩra ya kwĩrutĩra ũguo, na to ũyũ ũrateithĩka nĩ ũrateithia andũ aingĩ. Wa mbere toguo ngugĩte kabere, wambe wĩyũrie ũndũ wa mbere, ũndũ ũyũ rĩ wa ũrutire kũ. Ũguo twauga rĩ, geria kũrora makinya maku cokia na thutha. Ũndũ wa kerĩ, thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ tondũ njengona maũndũ bau no ndĩroreire rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ tũregaga kwarĩrĩria mathiaga na mbere thĩinĩ wa kĩhiko. Na andũ gũkorwo atĩ ũraigua ũyũ partner wakwa rĩ ndaranginyia kũrĩa ingĩenda. Nĩgetha tũrore kana nyingĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie kĩhiko-inĩ gĩaku ũkĩgĩa na nyota fulani kana ũkĩgĩa na kaũndũ fulani gatarahota kũingĩra, koguo ũgĩtũra wĩriragĩria ũgakinya hana. Ũndũ ũngĩ, we wĩ kairĩtu rĩ nĩ wa masturbataga, tondũ ũngĩkorwo nĩ wamenyerete kũ masturbate gĩti guoko gwaku na wĩ mũtumia tiguo kũragĩkũhutia na gwĩka maũndũ mangĩ. Rĩu rĩngĩ ũngĩhutio nĩ mũndũ ũngĩ mũtumia tawe rĩ, ũguo ndakwĩra harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhota gũcontrol ũrĩa brain yaku ĩrakwĩra. Ũngĩhota nĩ wega mũno, ũngĩremwo ũmenye ũyũ gwati-inĩ, tondũ tũmĩtaga na kĩrĩa tũthomithagia classical conditioning. Tũrĩa wonirio nĩ maitũ wanyu kũrĩa gũtanuka irio na gwĩka atĩa ũgĩkindĩrĩka ũgĩkaga automatic. Rĩu ona ndeto ũyũ nĩguo ĩhana. Nĩgetha nyingĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩna maũndũ mangĩ hihi wanekwo nĩ mũthuri ũyũ waku magatũma ũmene athuri, ũkona ona kaba atumia, tondũ no tũkĩrĩte tũirĩtu tũu thukuru tũrĩa twĩ university na thukuru, ũkona he kaũndũ gekirwo nĩ tũmwana gakĩmena tũmwana ta gũkũ aciari metĩkagĩra ciana ateithie sleepover kwene. Thaa ici mũciari ndĩrenda kwĩre mwana waku nĩ safe gwaku, tondũ kũrĩa ũramũtũma kũngĩ ndũĩ gũikaire atĩ, tondũ kwĩ tũmwe ona tũnjĩraga twĩ free mũno nĩ moka gwakwa rongora ti guo andũ barauga tũtigacenjia ũrĩa twĩkagĩra. Niĩ ngĩndiri na youth ndingĩthi kũu na mathuti mũkũra no tondũ tombo ũyũ ũhũraga mbica narua mũno na ũkarirĩti maũndũ narua mũno, ũkũnyona na jeans tao rĩu agoka akona tararĩria mwenza na angenda kũmenya cengi ĩno yao, tondũ niĩ nĩndĩmendete mũno njenga. Ndarĩ mwarimũ wa secondary na ndihithaga na thandomithie cukuru iria cianyuo bangi igĩkwo atĩa maũndũ marĩa mothe ũngiuga moru, no kũu nĩkuo njugaga ciana icio cia ngarũrĩire niĩ ta mwarimũ na ikĩnjenjia kũmarora na njĩra ĩngĩ na ikĩndirikania ũrĩa ndahanaga ndĩ mwĩthĩ. Kũndũ kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo, ona mwana waku ũkĩmwĩra we mĩtugo ĩyo wĩ nayo ũkariganĩrwo rĩngĩ we warĩ mũru kũmũkĩra ana nĩ agũtaragĩra mathabu. Koguo mũtumia ũyũ nĩ ngũmwĩra angĩkorwo nĩ arenda kuma ndeto ĩyo, ũndũ wa mbere aborekanie na mũtumia ũcio mwĩ nake, tondũ wauga nĩ ũrenda gũtiga, aborekanie nake wĩhe nyota ona twahonoka twĩragwo atĩa, ĩtĩkĩra kwambĩrĩria rĩngĩ takana. Na hau nĩho tũmwĩraga atĩrĩrĩ, ona waigua mwĩrĩ nĩ wendirie atĩa, ndĩmwĩraga wĩkĩhonia Ngai atũheire ithuothe ũtarĩ gũthimĩrwo, horera na huhia. Wonaga ũgĩgacoka kuma rĩngĩ njenga, your brain cause nĩwe ĩtumaga messages, nĩ balanceaga. Rĩu no nginya na haha ũnjindiririe haha kana ũyũ wahota gũkĩnyitĩra haha mbere ya andũ wĩraga hakiri atu atĩa eterera atira conducive. Ũcio nake ũrenda gũtiga, ndĩrenda wĩre atĩrĩrĩ eterera ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka na makenaga manjenga. Wona marĩkia kũhotana ndeto ĩno gũtirĩ andũ nyonaga makenete tacio, tondũ nĩ amenyaga nĩ ũkombo fulani. Mũtumia ũcio nĩ wona ena guoya nginya wa kũmenyeka,
ici nĩ ciana ciake na ndaingĩra thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ njugaga niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ ndirĩ muohe nĩ ndini tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega nyingĩ nĩ kũrĩ kũhonoka na gũkũrwo koguo thĩinĩ wa kanitha gũkũrwo is also very important ũgakoragwo atĩ we kĩndũ kĩrĩa ũraswing nakĩo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ hinya wa roho mũtheru nĩguo nduti cia mwĩrĩ ti kuga atĩ andũ matikendane kũrĩa kĩhiko-inĩ kana kĩ no nduti cia mwĩrĩ itikoragwo ci priority gũkũ ũhoro wa deliverance na nĩkĩo wonaga rĩngĩ arimũ aya maramera muthi mũderivwo nĩ moĩ gateto karĩkũ nĩ maramenya gateto kau no rĩu matiũĩ njĩra ĩrĩa kana mũtaratara ũrĩa ya gũkũrwo koguo mũtumia ũyũ nĩ nguga na ĩtĩkĩra gũthiĩ taru we ona korwo ndunauga wi mutaraniri ni ndona experiences ni ikubundithĩtie kaundu ona nĩ profession yakwa nĩ ndutaga wĩra na organization etagwo Unbound na counseling psychology nĩyo ndathomeire cukuru well done kugo kimarĩria wĩna gĩthomo kĩa kũmarĩria rĩu nĩ ta pastor Rukathi ambirie areka diploma na njui narua nĩ arenda kũrĩkia degree yake nona ena a difference even the approach in the church even her sermons are quite different na agĩthoma githĩ mũthuri ndagĩthoma wata korona ke bishop akiuga nona twekaga maũndũ tutekumenya nĩguo marĩ no nake Ngai mahinda make nĩ amakinyagĩria na nĩ ndĩramera kanitha wao mahingũre cukuru wa gũteithia mapastors oguo marathio nao mathomete ũhoro wa mental health mahingũrĩre arĩa angĩ taru ndĩrarĩ kanitha wa Pefa ndĩreteirwo athuri atheri we nĩ ũrona kanitha wa Pefa ĩreteirwo athuri atheri na matiaragĩrio nĩ atumia no njĩraga Ngai atĩrĩrĩ rĩrĩa gũtũma wĩra thi athuri acio maraugire ĩno ndeto tũtinanyotoka turenda kũmũigua rĩngĩ na rĩ to mathĩna mayo rona nginya ũcio wauga atĩ ithe hatirĩ mwauga atĩrĩrĩ nĩ mũhiku no nĩ endete mũndũ ũngĩ nĩ ũcio thĩinĩ wa kanitha rĩ nĩ twĩna maũndũ mau mekuo koguo nĩ ũrona andũ makiuma nja wa kĩhiko no marĩokani na ĩgatura mũndũ mũno tondũ rĩrĩ ndĩtwĩ no ũguo tũramĩaria thaa ici njengarĩ tiguo yaragĩrĩrio kanitha-inĩ tiguo yaragĩrĩrio mũciĩ ũgũthiĩ mũciĩ wĩrwo we wĩ mũtharia kanitha-inĩ wĩrwo we ũhĩtĩtie piũ no gũtirĩ mũndũ ũramba gũthikĩrĩria karoganoga haku kaumĩte ha na niĩ ndĩrauga rĩu tũthikanĩrĩrie mũno twathikĩrĩria andũ nĩ tũkũmateithia njoke njĩre andũ matige gwĩtigĩra ũhoro wa tarani no kĩndũ ngũkwĩra ndũgathi kwĩ mũndũ ũreĩta mũtarani na ndathomeire egũikara hau akũhe advice ithuĩ tũtiheanaga advice we twĩtĩkĩtie wĩna solution we wĩna kĩhonia gĩaku kĩrĩa twĩkaga tũtuĩkaga gĩcicio gĩaku tũgagũteithia ũgakinya harĩa no tũkũhe options tũkwĩre ũũ no wĩke umĩre ũyũ no wĩke umĩre tugacoka tũgagũ support nginya rĩrĩa ũkarũgama tondũ ndeto ĩno njenga ĩnyitanaga torefi rĩu harĩa nĩkĩo ũrona hena ũgwati tondũ ndionaga kũrĩ andũ matuĩkaga nĩ mareba rĩu nginya tũkamahurũkia irima-inĩ rĩu tũtirenda gũkinya hau na ndeto ĩno atĩ tũrikie andũ tene pastor ke tũteithie ũyũ tondũ ũguo nĩkĩo twĩ haha mimi I'm 24 years married having a child but while nilikuwa shule form 4 nilipatana na bad influence na nikawa one of them kumanagia hau nikakuwa drug addict tena dressing code nikachange nilitoboa every place including Kitovu teacher alipojua nilifukuzwa shule hata exam sikufanya sasa nachukia kila mtu including my parents oyo gina kiroga atiriri Guy Jega wangu nilimwambia asiwahi enda church juu anavuta bangi sijui nitamsaidia namna gani first ucio wekirwo uru akĩingatwo cukuru na araigua thũire andũ othe we ũradeal na kĩndũ gĩtagwo bitterness bitterness gũkorwo na marũrũ na bitterness ĩhana njera no yohaga ũrĩa ũhĩtĩirio gũkĩra handũ ya yohe ũrĩa ũhĩtĩirio so one thing nĩ wega ũngĩdeal na ũhoro ũcio wa bitterness na bitterness mũndũ adealaga nayo na kũrekanĩra tondũ rĩu rĩ o ũguo ũraikara na ruo rũu o ũguo ũraikara na marũrũ na marakara macio ndũrateithĩka na ũthiĩte rĩu o ũgĩkwamaga unaenda ũkikwama irima rĩaku rĩrathiĩ o rĩkĩrikaga hena ga story ndathomaga ka mwanake wathiĩre kwĩrorera
endete guthie mutito kwirorera birds. You know? What are birds? Athia kwirorera nyoni githaka na ndurumeni yake. Hindu imwe akiona igo nderi ya ikuruke giuke kioya kindu thi na kiumbuka iria raine akiona uria irateragie kakaundu tondu no amirumagirira ai kumbe kamnyama kiria yoire thiri ni kanyamu keho gakoragwo na ndwara njuru muno riria yombukire riera-ini gagithesa ngoro gakiingiria ndwara ngoro-ini riu nderi ni thakame yoiraga ngoro ni uria ithecirwo ne kanyamu gaka yoire. Anyway, eventually nderi iyo yacokire ikigwa na igikua. Mwanake ucio athie kurora yakua nikiri agikora irumitie kanyamu kaka gekumithecete ngoro gaka gegutuma gayure thakame. Akiuga atiriri no nderi iri yakua ta kirimo tondu riria yonire undu uyu kanyamu gaka ni kara mithesa ngoro ni kumirekia ni kurekia kangirekirie ndikurumia muno. Oguo we urathikiriria we urauga ni ukoretwo na bitterness na ruo ruu ni andu makuhitiirie uria urumitio andu acio no kamakua no rito. Oguo no guo uguthie na mbere ukiingiraga irima riaku rikerikaga rekereria andu acio reke maundu maria mahitukite maikare me thutha korona kiambiriria kieru ni kuri thayo na freedom yukaga hindi ria wareka maundu macio maria mekekire thutha waku mathie oguo niguo ingikwira we uthuire andu and then thie nyumba ya Ngai thie uthomithio thie wiigue kiugo kia Ngai kahora Ngai ni ateithagia andu. Tariu ni haria nyumite you know ni twagereire maundu maritu muno. My dad akua ni ona ngureire mucie wa ciana cia ndigwa gugakorwo you know andu aingi aitu matiaturorire matiatwendaga na ndakinyire handu ndari na ruo muno ona ni tamathuire ndiendaga kumona na ngerealize atire kundu ingi ndathiaga maica makwa matiathiaga na mbere ni undu wa ruo ru so ngigira oguo kanitha-ini hindi mwe my bishop agituthomithia muno horo wa kurekanira na kurekereria maundu maria mirigo yo mundu akuite ngihoya ngira Ngai andeithie na kuma riria ndarekereirio horo ucio riu ona muturire wakwa nie mwenyewe ni uhotete guthie na mbere oguo mundu othe uratwirorera wikitwo uru ugereire maundu marito rekera andu tigana na ruo ndukahane ta nderi eyo ndugakue ta kirimu rekereria maundu na ni njue Ngai ni aguguteithia na njira ya mwanya muno so that is the way out ndugakue maruru ngoro-ini yaku ndona ona iria turekira haria he murauga we ndaiganaga ni arume arauga niko na mtoto mmoja ungejikira hau Brenda arauga niko na mtoto mmoja lakini uasi tosheki na wanaume no hutia we mwenyewe ohale yosio hijenga I think negoka no hutia we mwenyewe akauga masturbation again ni igirite muno thini wa miturire no na ndiwe mukideal ni thina wa meciria ka ni thina wa ki mukideal na muradil na wate uri ungithie thibitari no ya Mathare tutwaraga andu aria mahingizaniirwo no gukora magiko uguo na icio tondu na matiri kuona ni mekaga uguo upenirio mukiroragira ndakwira uhoro wa tombo brain meciria na ni kuri uhoro wa mind do mind tugaga it's brain in action neo mind neo turauga uthi kanitha uke kwi mutarani niyo tuthondekaga nugetha ukahota urio gu control ginya meririria maku ma mwiri ucio ngimurora kaingi ti kaundu amenya riu mimi niko Ruiru na niko na mtoi mmoja lakini sitosheleki na wanaume. Mimi niko Ruiru, niko na mtoi mmoja na sijawahi tosheka na mwanaume, lakini nikijiguza na kidole tu natosheka. Na noigwa ni areti uteithio muneza nisaidia. Na no menye towe tondu ona kuri athuri mekaga uguo na atumia onawe makanyitwo ni atumia ao kana makanyitwo ni athuri ao
na riu nikio ndirakwira ndeto no haria tukinyitiri tutikuhitha tutigukira enimo tondu ona korwo ndu abundithirio ria ndeto ino ithiaga ri kindu to itaru wathire thukuru ni wikite theology no no wacoka cukuru gwika counseling tondu mathina maria urakora thiini wa kanitha ri ni urona ai ni marabatara ki kuhutio na njira ingi ona ndeto ino tondu gutiri mundu ungiuga waciarirwo amiui kwi hindi hakinyaga thiini wa kihiko mundu uyu ungi nawe muriritwo tofauti koguo ni he kwenda tukorwo na a lot of openness na niho riu ni ndirona ndagia pastors aingi ta Rafian haha ndikubatara kuga uria andu ranjugaga njenga ati mutungatiri oya cia kuithano primarito na ni uhe ithano korwo no mahote gwika cio ciothe tondu ni ngenaga muno na ndina fatha turutaga wira nake mwega muno fatha kamuyu kuria thi counseling akoragwo atari pretender ona korwo ni couples ona he kaundu akauga ni mwathani akanyona njohithanitie aya magacoka gugatigana ni essence kaundu no tondu we ena position yake akamenya aria ngumatuma kwi mutarani na nima no hari umirundu ukona andu acio ni wa mahe time mambe mawak na tumathina mangi korwo natuo tondu waingira nyingi thini wa kihiko njika kihiko kiu gukiuraga umenye maronda kana ironda icio na iroruha ni cikaraga muno ikahona koguo kaba wetha kihonia mbere tugitire amini kugitira mbere gukira kuhonia koguo ucio wa masturbation ri ahana-ine no cio ndakwirwo refi na kaundu kau gakoragwo ke hau ndakwira na nigwenda kuga atiriri korwo andu makua nyumba ya Ngai uria yagiriire tondu muthu uyu ndina mutungatiri ha no horo cio akurekereria njika kurekereria let go taru nie tutiari tofauti no cio rauga kwa kuhanira na ni ndai na muturire muritu muno ni ungienjekire uru njenga ni ndimenyaga ni hae yandikaga haha igaikara piu ati ndakuona mwiri wakwa wothe ugethithimuku no ria ndamenyire ndeto gwikuga kuohanira na gwikuoya ikinya kuohanira na gwikuoya ikinya ku let go kurekereria tondu riria warekereria maundu mothe magutuite we gitumumu magagutua ngombo ugaikara uguo kauga mothe nie ni ndarekereria na ni tuthomithagia ndeto yo nginya thini wa counseling na tugaguteithia ukurekereria atia na njenga reke ngikwire ona tukorwo na muthuri na mutumia haha ukona muthuri araigua ni njiguire uru ni uri uyu anjikite ngamwira ta ikaro hau uguo na uru ucio raigua ta horero uguo naguo horera ta huhia ruta mihumu huhia wonaga undu ucio ugathie umite na nikionaga thini wa kanithari andu aria manyita kirikaniro wega ri na mahunjio ri ni mamenyaga gathiri kau narua muno moka gwitu counseling ni ona kuni twikaga uguo ukarekereria tondu nayo masturbation wenda gutiga we mutumia na we muthuri urendorera we muiritu na we mwanake menya haria wikagira ndeto iyo tondu taru okorwo ni aciari ni ndimeraga ciana ciaku cia kinya riu ni tumwana na tuirutu bafu urore araikara mathaa maigana na kou bafu waigua mai matirathi kana no mo mararia umenye mwana waku he kaundu areka hau na ndui kaundu kari araingira agacoka ume ate we nawe muthuri na mutumia ndeke turanagie ni twaranirie tondu taru andu aya mundu athia gwetha kihonia na kuunjari na we mwinake hauri ni kuonania he handu mutahota kwaraniria na ni kuonania ha hena bata muno wa andu makorwo makirana ni ha utarangenia ni ha utaranginyia tungika atia tondu ona tikaba ukihutio ni muthuri waku handu hawe ukihutie kana uhutio ni mutumia uri ungi no ni uri wa mwira ni mwaragia ndeto icio na nikio turauga atiri ni tugukira hindi nginya thini wa kanitha hapana we are going to talk about sex and sexuality even in marriage tondu mwiri uyu uri Ngai atumbite ri na agituhe nginya mind ri why are we not able to talk about it and actualize it nikiki na hinya na no turenda ciana ugamiro hau riu ona no ahe nginya topic yengi tugukorwo tukiandiria no turio hau ri tondu ndenda tuikirie abai mumerie giki hi please mimi niko na wife na watoto wawili shida ni kuwa mamake pia huwa ni mpenzi wangu na wife anajua sahi mamake ako na bole yangu nashindwa nitaacha mamake ama nitafanya Kristo tuiguire tha reke twambe ni undu woguo reke twambe tuingire kuria
Naikuru gicigo kia Mount Kenya kiria githiete na mbere gukungwira na itiria makoretwo makiheo na andu aria makoretwo makiheo itiganite thiini wa ndundu ya minister iria iramurirwo ira ni President William Ruto. Tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Martin Munene kuma kuria mwena wa Nyeri atwire ni atia kurathie na mbere. Martin, gatho nyingi muno undu uria wothe urangenia ni ati o mwandiki witu wa mohoro uria twinake ndarora thutha wake ndrona biacara igithie na mbere, andu macokete riu thiini wa mawira mao na thayo ugakorwo wikuo muingi muno. Niki mwatukiria rware? No wega muno mundu gwitwo Njenga, na otoguo uragitariria ni ati andu a gitaro giki kia Mount Kenya na nginya bururi wa Kenya ni metikirite kuga ati githurano ni kirathirire na andu maracoka wira o mundu haria kirokaga nigetha andu magikorwo magikuria bururi uyu. Na otoguo urakiuga ni ati muthenya wa ira nturonire mundu gwitwo President William Ruto akianirira aria aratanya megugikorwo agituika minister ake megukimunyita baru. Warora gitaro gia gataga ugakirora ni kuri na andu marauga gicunje kia kindu 45 hari igana kia andu aria maracagurirwo maumite gitaro giki onokorwo county ya Nyeri kwa muhono ndinakorwo ikiheo ministry kana minister ni kuo munini wa president aumete twaringa twathie kuria Murang'a tugakiona mundu ta wa Home, Kiambu kuria mundu ta Moses Kuria kuria Naikuru kuria kundu gugitwo Mount Kenya East na kuo gukire na andu na ndira tukorwo tukiaraniria na aikari aigana ona haha matutaririe o maramukiririe ndereti ino kana ndeto ino atia twenjie nawe giuke haha twenjie nawe ujire atiri ira we waigua maritwo mau magwetwo ri uramukira ndeto ino na njire huana atia? Thengio muno, amaritwo njitagwo wa Home wa Dumia kuma county-ini ya Nyeri. Muthenya wa ira president ni arakorirwo akigweta cabinet yake na nitucokia gatho turi gitaro kia Mount Kenya tondu nitwakorirwo thiini wa Mount Kenya ni twina 45%. No cio nundu mwega muno. Undu ucio ngine ati ni twakorwo tukirigirira ati cabinet ire rathurirwo muthenya wa ira tondu ni gukorwo igiteithĩrĩria president mawira-ini make ni magukorwo makiruta wira mwega nigetha thirikari ino miaka 5 igithira tukorwo tukiona ni marutite wira mwega. Thengio. Aya sa tuthihe muthuri ugwenda ujire witagwo atia na ujire we uhoro uyu urawa mukirira njire huana atia? Maretwa makwa njitagwo Gakumo wa Mutahindi muikari wa guku Nyeri town. Oro uyu ni ndirawamukirire wega ona gutuika tutingiamba kuga andu aria ni ega kana ni oru tukamenya ni ega ni wira uria maguturutira tondu ona Kibaki twamenyire ni mwega na ni athura andu ega ni kiria maderivire tungiderivirwo twikirwo kindu muhuko ni tukauga thirikari ni njega no kahinda-ini gaka ni kuga ni aragithurire wega ni kurora ituri ciothe cia bururi. Thank you muno. Ni sawa ajaba gwenda ujire witagwo atia na ujire we ndereti ino uramiona atia? Hamari twajitagwo David Malenge ndimutwira wa guku Nyeri mukari wa Nyeri county. Ndio turakena muno no ria President Ruto aratucagurire mawaziri macio make na macio rutweteria mahetukio mambie wira riu tondu ni agitwirire ni akuya mundu uria wi haria athia mwambatetie uguo riu tumarorete muno onoko Nyeri county tutinona waziri ona umwe ri twi mbere na deputy president Reggie twinake riu turi mbere nene muno nae muthuri ujire witagwo atia na ujire atiriri warora thiini wa andu aria maracagurirwo matanya maku ni mariku na we ni wiganire ta muikari wa Nyeri? Ni maretwa njitagwo Andrew Kenywa. Hari uguo president aracagurire ni twiganire no muno turenda maguithie maica tondu me iguru muno. Thaici mwananchi wa kawaida ndari na bata na nu uracagurirwo nu utanacagurwo marenda maica magwethi. Nega akauga ati mundu o matirenda muno kumenya no ta wira uria kuruta. Ujire witagwo atia na ujire atiriri we ni wiganire na uratanya ki? Okay, hamari twajitagwo Hebron ibere ndi muikari wa Nyeri. Ni ndutaga wira wa taxi na ni hakwa ndingiteta uria andu marauga ati Nyeri tutinacagurirwo mundu tondu andu aya othe ni a Kenya. Undu uria kuri ni ati ithui hakuno ni turaunirwo tondu thirikari ino tweritwo ni Mama Mboga. Riu ndireciiragia Mama Mboga no gucagurwo ringi ari minister wa agriculture na mundu gwitwo mutu wa boda acagurwo ari wa transport. Koguo hau ndonire amwe maratunyukithirio ite ati weherera giki ni hari kiria nikio kina mbeca iria nyingi. Riu koguo hau ndirona uhacora hatire handu uraingirira
ndĩrona nũgũ no iria no mĩtĩ icenjagia. Haya, tukirekereria na muthuri ya ndiona agitheka ndio ngwĩciria nĩ ũkorwo hota ũkĩaria we ũnjire wĩtagwo atĩa na ũnjire atĩrĩrĩ andũ arĩa maraheirwo iturwo irarĩ nĩ ũraiganĩrĩire. Niĩ ndina thĩna nao andũ acio maracagũrirwo nĩega tũrahoya matũrutĩre wĩra kwanza ũyũ wa ũrĩmi rĩ amenye ũrĩa kamũtu gagũkĩgwa na wa maguta atũgũithĩrie maguta ithe tũtirĩ na ũhoro nĩ ũrathurirwo bora maica mathiĩ thĩ simple tutakĩ na boro na andũ acio angĩ nĩ wega ngoda muthuri gwĩtwo Njenga gĩkono athikĩrĩria ũrĩa anake na athuri marauga mũno marauga o me wĩra-inĩ wao o na matirenda kũmenya mũno no ũraheirwo gĩturwa kĩrĩkũ ũrĩa marenda mũno makĩria nĩ ciĩranĩro iria ciakorirwo ikĩranĩrwo ikorwo ikĩhingio mũndũ athiĩ wĩra-inĩ wake akorwo akĩhota kuona kĩrĩa arona akorwo na mbeca mũhuko akorwo athiĩ duka-inĩ agakorwo akĩhota kũgũra mũtu na maũndũ ta macio nĩmo maratanya na ũhoro wa ũrĩmi mũno gĩtaro-inĩ gĩkĩ gatagatĩ makauga no mende ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno uririkane aikari aingĩ a gũkũ kaunti ĩno ya Nyĩrĩ wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Murang'a Kiambu kũrĩa kũngĩ guothe nginya mwena wa Meru na Embu na kũrĩa kũngĩ guothe wathiĩ andũ aingĩ nĩ arĩmi na makuo makiuga angĩkorwo he ũndũ mangĩenda wĩkĩrĩrwo makĩria nĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩgetha thengia arĩa maraumĩra gũkũ taũni-inĩ kũmatha arĩa makĩrĩ mĩciĩ-inĩ ona makorwo makiona kĩndũ mũhuko na kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ tũkwamba tũhurũke ndagĩka nini tombe tũkorwo tũgĩikĩria no ndũgagĩthiĩ handũ tondũ Inooro TV ĩha gũtigĩrĩra atĩ no waigua ũrĩa bũrũri wothe ũrauga na thengia ya ũguo nĩ wohĩga na no wakorwo wĩ mũndũ ũnoretwo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hihi nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ kũgũra Mũthara Gardens Phase 1 West Hill Shelters Limited rĩu nĩ makũreheire Hillside Gardens Phase 2 na thogora wa thĩ biũ wa ciringi 499 cash kwĩna maĩ thitima mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ tũhete customers aitũ mweke wa kũrĩha broti gwa kahinda ka mĩeri 6 ningĩ nĩ tũtwaraga customers aitũ kuona broti mũthenya hatarĩ marĩhi no tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Yetwamba Plaza, 3rd floor, number L20. Kana utwarĩrie kũgerera 0727-200-100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi no wende kwĩgira nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyũmba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Maraba kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ĩrĩa ng'etheire Mang'u High School. Nyũmba ici nĩ nene na o nyũmba ĩikarĩire broti ya 40x80 ciĩna kitchen garden na parking ya ngari igĩrĩ. Thogora nĩ 3.25 million wagũra cash kana 3.5 million ũkarĩha na installment. Warĩha mirioni 2 ũkaingĩra icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima ũgitĩri wĩ sawa na no wĩ ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall first floor kana ũhũre thimũ 0723 717171.
Nikeni nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya, kuma Marugũria Ngururi Phase 1 ũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tunidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kwĩna ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Nĩ kwanja mũtu arĩa kwĩna neighbor. Na marendia atĩa? Wĩ magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Nĩ ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Novi. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. No ndenda ũgũthĩnio rĩngĩ. Hatirĩ na thĩna. Nĩkĩo ũraigwĩka wĩ mamaku ũguo. Karani nĩ akuhĩrĩirie kati-inĩ ĩno. Kwĩhoka ndekũnyona. Ngagũtwara cukuru. Ũkoya magũrũ ũgathiĩ ũkahika. Look at yourself. Ona hakĩrĩ bata ũrĩkũ niĩ njetwo nyina wa kareti. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkinya harĩa hetagwo ha gũtiri hatabarĩra ya kĩmũrĩ. Messages cianyu nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Twĩna messages 384 ngĩhota gũcithoma ciothe. Uyu akauga good morning Jenga, ndereti njega muno ni mundu gwitwo Maria Gitonga. Njuriria ndagitari, which is the best college for to study counseling psychology, and does it offer online studies? Asanti sana Mwangi Muthiora, asanti ni ndakuona mitambo-ini muno. Kuonete mundu gwitwo Shikukinothi, asanti sana. Wa Thuita Mukeni ukauga good topic and timely considering what is happening nowadays in the society. I've come to the conclusion that we need to introduce counseling in school as a subject from primary schools, and they can't be handled everything. They can handle everything the student has. Self-awareness is key. It will help children on how to relate with others. Nigatho nyingi muno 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 muno. Shikokinothi akawa good morning son of a boy, asante sana. Good topic to talk about. I'm thinking what contributes to our boys behaving like girls or girls like boys is mostly gender and socialization. As they grow, they learn how to behave from those around them. Greet Dr. Susan. She's also very addictive. Oh, nice. They even asked me, unakuja Inoro. Nafikirianga nafanya kazi ya. Dr. Paul Kemishwara jamu koleto mwe arata miaka mingi muno muno muno. Mitambo-ini nake niatugeithia muno muno muno. My stepbrother raped me at the age of 7 years. I came to talk about it at the age of 46 years. Very, very painful. Nitugucoka he kiuria kiria gikuritio ni mundu uhoro wake na mutumia wake na nyina wa mutumia wake. No ndenda Pastor Rafian uyu arauga atiriri, morning Jenga, I'm Apostle Eric. What will I do? Nimekuwa na hasira mbaya. What will I do? Please help me. Ndona gwikirie kiu ndimuhujia mwenzako. Thegio ni kiuria kiu. Na undu wa mbere ukoragwo ku identify haria hena thina.
kwamba gwĩtĩkĩra atĩ wĩna thĩna area-inĩ ĩyo ya Marakara. Na ũndũ wa mbere nĩ wega kwamba gwĩciria ũtanaria. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũdeal na marakara, ũkamba ũgeciria mbere ya kwaria. Na ndagĩtarĩ nĩ akoretwo akĩgweta maita maingĩ akauga ũhoro wa kũhihia, breathe in breathe out, breathe in breathe out. Ũgacoka umenyere kwehera environment-inĩ ĩyo, hau harĩa warakarĩra rĩ, ũkehera ho. Okorwo nĩ mũndũ mwarakarania nake, take a walk, you know, thiĩ ũceracere ũguo, ũcoke thĩ, ũcoke ũgoka ũkaranĩria na mũndũ ũrĩa maybe weka ũndũ ũcio ũkũhĩtĩirie, na stick to the point, you know, ũgakorwo ndũrahũra mũndũ kana ndũrageria kũhũra mũndũ ũcio ũkũhĩtĩirie, ũrageria address ũndũ ũcio ũrĩa ũkũrakaririe. Tondũ maita maingĩ rĩrĩa mũndũ arakara rĩ, wendaga kũhũra mũndũ handũ ha kũdeal na ũndũ ũrĩa ũkũrakaririe. Rĩu ũgakora ũrageria kũraga ngi ũthiũ-inĩ wa mũndũ na gĩbũi, you see, rĩu ũka-address ũndũ specifically ũndũ ũcio ũrĩa ũkũrakaririe. Na ningĩ no wethe ũteithio, wethe mũndũ mũngĩtwarana nake agũteithĩrĩria. Tena nĩ ndarakaraga ona niĩ ũguo, no niĩ ndakĩrakaraga nĩ gũkũra kũrĩa children's home kĩ military. Rĩu kũu twakũrire kĩjeci, rĩu nĩ o mũndũ, everyone for himself and God for us all. No rĩrĩa ndamenyire ndĩna gathĩna kau rĩ, ngĩetha ũteithio, ngĩthiĩ ngĩaranĩria na mũndũ, mũtungatĩri wakwa etagwo Elijah harĩa PCA Kangemi, mwĩra niĩ pastor ndĩna thĩna wa marakara, na no nyende ũngĩnyita guoko ũtwarane naniĩ nginya hote kũ-overcome maũndũ macio marĩa maranemerera. So apostle geria, you know, look for help, no ũnjarĩrie ũke twarangie, na nĩ njũĩ, you know, nĩ tũkũnyitana guoko ũguo na tũhote gũteithania nginya tumĩre. Yes. Ũyũ ũngĩ nake wĩna thĩna atahanda rauga ena mũtumia na ciana igĩrĩ, no arĩ o hau rĩ, arĩ ona ndũgũ na nyina wa mũtumia ũyũ. Rĩu nyina wa mũtumia ũyũ rĩ nĩ ohete nda yake, ararigwo rĩu nĩ kũra aume bũrũri-ĩ. Rĩu no ũhoro wa ũmenyo na gwĩkĩra mĩhaka, ũmenye kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie kwĩ mũtumia wake rĩ, no kĩo kĩna nyina. No andũ aingĩ njenga matikoragwo mena ĩyo tũreta self awareness. Ndũreyũria ndĩrenda nyina nĩki, tondũ ũngĩmenya nĩ ndona ena tũmaitho ta twa mũtumia wakwa, we nĩ wahona, tondũ twa mũtumia waku nĩ tuo, ũyũ nĩ ũgũrire na ũyũ nĩ ũhikire. Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, reke njari ũhoro wa kũrũnga mĩtugo, tondũ nĩ tũtuĩkĩte andũ arĩrĩ tweheretie mĩhaka yothe. Nita makadiũĩ nĩkĩ andũ maretigĩra rĩ, nginya Ngai ũcio anga matiramwĩtigĩra, nginya ũrĩa andũ marauga anga andũ matiretigĩra. Tondũ rĩrĩa mĩhaka ĩno yeherio, tondũ tarua ya njenga ndiũĩ kana magĩikaraga nyũmba ĩmwe, ni ndanona andũ mahikanagia magaikara nyũmba ĩmwe, wahiki ũyũ na andũ marahikania rĩmwe marĩ anini. Koguo wahota gũkorwo wahikia kairitu kanini na nyina nĩ 33 36, koguo nake no aroneka no mũni, ũgacoka ũgakora rĩu rĩ nĩ cũcũ manyanga, cũcũ manyanga nĩ ũrakĩimagine. Ũgacoka ũkarora rĩngĩ mũciĩ ũyũ rĩ, acio ũraigua makomanagia ũguo rĩ, nĩ kũu ndakwĩra rĩmwe ona mĩtugo gũtirĩ ũhoro wa discipline. Wahota gũkora kũrĩ andũ nyingĩ moyaga ndeto ya sex tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ũkona atĩrĩrĩ ona nĩ ekũgũtha nyina na gũkũ thutha, na nyina akaga acha mchezo. No rĩu nyina nake ndũngĩmenya kana nĩ aya tugaga me thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ twĩtaga sex addiction, atĩ we gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhĩtũka nakĩ, na andũ ũkona makĩmahũrĩra kĩ rũhi, kumbe nĩ mũrimũ. Koguo nĩ ngwenda kuga ũcio ena gathĩna we nyina no nginya arĩgĩciara. Nona mũciĩ ũcio ta njĩra acio mangĩaga gũka maikare thĩ na ta ithuĩ, njĩra ũrĩa gũgũthiĩ rũciũ, tondũ rĩu ũyũ angĩmenya atĩ mami ndĩno ĩnayo nĩ ya mũthuri wakwa, ona maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kũmwĩra we watũhe ndeto wĩna
kamwanya ga gucenjia Yes. we uhikitio niwe tondu ndeto no iriumira tondu ria gukigeirwo ndaithi maundu to nginya mariumira umenyo nawe na muturire waku nawe nyina wa muiritu nike ngwirwo na tukiaragia njengari mutumia uyu ri honestly speaking ni ndahitiria mwari ni ahitiria mwari although tukionete kungi nao ari matunyaga manyina mao no ungiingira thiini riu ithui woka kwi wira witu ni tumenyaga haria hena gathina ni ndakira ni Pastor Rafian kwari uhoro wa marakara tondu kwenda twehirire hau ugetha mutungatiri uyu ndakahuthire kiria altar kukirumana tondu kuri ingi ndirauga thiku ici good na no irurimi rwake rwina hinya tondu ni muitiririe maguta na menye tawe uguo agweta ku children's home ri ni kwaga kiria urenda ri mundu ni arakaraga ukona bururi kana muturire kana thino ri ni he aria ene guko na ni kuri aria matari na nikio onaga andu ingi Islam me marakara makuhiukirwo ungienda maundu moru mahanike kura andu acio magaga irio cia kuhuna mai ma kuhuna nguo gwa guikara kwega yani maundu maingiri matire na justice koguo ni wega onaye wambiririe gathabari kau na no hoye muno monane na Pastor Rafian tondu ni mukwaria heart to heart ukera mundu uyu uria mukigeragira ginya tatungatiri na no gukorwo mathina maku ma marakara ri mamwe no maume na we mwenyewe no maume na wira waku no maume na muci waku no maumane na kanitha abo menye source he ucio ngi wari uhoro wa kijenga ndugithoma thome tareke guthomere uyu nikiwa class 3 nilianza kulala na kijana muiretu uratwira until nikamaliza high school after high school tulipendana na mwanamke older than me I'm 21 mudu very young I'm 21 and she's 30 nimejaribu kumwacha but she's in love with me. What should I do? She is in love with you. Are you in love with her? Na guko niko ndirauga atiriri njenga ni maundu mariku maraguciriria andu ndeto-ini ino ni mbeca ni wagie ni wendo ni nini unatafuta kwa huyo mumama uyu wa miaka 30 ri ureciria mbiririe ndeto ino ri ni na niho aturauga atiriri tugitire andu una muiritu wa 21 na this is a 30 wasamania na mutumia wa 30 exactly na ruo menye uyu na experience naonyita ena experience na niho ndirakwira mihaka ni yagire koguo ri araikara na kairitu gaka arakonia maundu gatariko konio nginya ni kamwana gaka nako karethomera maundu seriously speaking I want to speak to you who is sexually molesting we urahuthira mwanake kana kairitu uru ni kwaga umenyo na nie njui kirio handaga ni ukagetha njenga ya handu nginya ngaugaca mundu huthagira mwana uru anybody below 18 years ndari aremenya fiu na wewe haha very experienced na maundu maku kana we muthuri kana we mutumia na ni urahuthira mwana ucio tondu wahota kumuikia kalima gakorwo kihinya muno kuma no ukariha ni gwenda nguo ite guthangania no ukariha tu otogitiriha Pastor Rafian taru ni tuonire umwe akiuga mwana wake ni ajitie kugucia vangi ona ramwenda kana kinye kanitha na aciari aria rutwe nao kwa kahinda gaka ithui ni twarerirwo twi kanitha ngikura ndi Sunday school ngiuma Sunday school ngithie kayo ngiuma kayo ngithie uguo thiete riri ringi ni tondikireirwo ACK riri ringi anga tukigua he kiundu urenda na ku thiini nikio turiuma na tuthie ginya JCC kwa Bishop Alan Kuna igo twajiririe tene muno kuria Tin restaurant turi andu 30 uguo andu anyinyi muno bari aingi ni mabagia mari tukikianjiria ku na tondu he undu uraigua urenda gwika atia no ni uria ureretwo kuma kanitha-ini uria ureretwo ukambata kuma kanitha-ini mucekire ndayanaga and when I got it I'm back to ACK na gaikorwo ndi kanitha-ini muno no aciari aria twina gwa kahinda gaka yuthi iria iho
aciari acio matire na time ona ya guthi kanitha na wenyewe matirathi kanitha koguo akirikano kiuga ati train up a child na mwana ucio murere na njira cia ungai na ona akura ndakacieherera which is true ureka atia riria ciana cie nicio cirerehe to ni njui kanitha waku onio marerehe matirareho ni manyina na maithe tukurera atia ciana ici amwe ao makilak ginya father figures ithuĩ tũgĩthiĩ kwa pastor bishop ala ithuothe twakoranire kũu andũ mena lack of father figure nake tũkĩmũkora he was ready to talk to us atĩ onake nĩagereire hau koguo nĩoĩ gacĩra karĩa tũragerera tũgwĩka atĩa ũkĩarĩria nginya mũno atungatĩri ona arĩa ta apostles aya na arĩa angĩ tũgwĩka atĩa tũhote gũchannel ciana ici ati ona maga kureho ni manyina na maithe gaka niko gacira karia tukumagereria uria njikite ngoragwo na program nyingi that are very youth friendly na programs iria cie youth friendly no ngingora ku nie tukoragwo tukabanga games uguo tukamera o mundu arehe andu eri then moka tukambia kumera kwa Yesu kuna bamba you know na miaka iria turatura tha icio na ngiareria pastor wenzangu ndungihota gupasta rika riri uria inywe you know the age of our parents uria kanitha yathiaga you know no nginya riu tukorwo twambie gukorwo twi flexible hanini tumathondekere programs cia iria cirama accommodate ciramarehe thiini vijana aya and then to kumera kumatindikiriria maundu uria ureciria menya kuma kureo ne maundu mari kumaragerera nigetha ona ugithondeka programs cia kumateithia ri cikaumanaga na ciumite mwena uria wao citirauma na uria we tondu tariu muciari maybe wakiro uguo we ugwiciria uhoro wa uria ukumariria uhoro fulani no riria neo maroka na maundu maria marenda guthoma ri ni uguthi uguo kimateithagia na makorwo magiteithika muno uria ingira aciari kanithari ti kaundu tungioya no huthu uguo ati tutingeignore kanitha you know it is a very important part of our lives maundu maingi maria twagite gwika maundu maingi maria tuhonoketio kumana namo tuhonoketio kuma maundu macio ni gukorwo twi nyumba-ini ya Ngai na so mutiga kuignore mutiga guthie na ignorance mukiugaga ne mukwigororera online na social media ine na kuria kungi andu hindi iria macemania ne kwina kaundu tugathiaga na mbere karia gegututeithia nigetha tuhote gu survive please ni tucoke nyumba-ini ya Ngai kundu kuu ni kwega juzi tu ta mweri umwe kana iri mithiru ri my cousin ni areyuragire oh my pole my cousin areyuraga na matindire na mami wao hau nyumba kuma rucini thaa 4 nginya thaa 10 my aunt au mathie hau gatukai-ini agicoka akorire njamba icuritie pole na ndathio na mathiko make ndakorire kuiyuire andu imwana andu arika riake aingi muno na ngimera ni ihinda ria gucoka nyumba-ini ya Ngai korwo uyu arari nyumba-ini ya Ngai ni angiraiguite kiugo kimwe ciugo igiri cikahota kumuteithia riu ri muraikara na ku kambe mugaikara na ku kambe-ini cia puru na kuria kungi no njohi no bangi naki inyuothe mwarewa hatiri uri ungiteithia uri ungi gutire uri ungi oni uri ungi njira so nie call area ingi make kuri andu aria nini na ti andu aria nini andu othe tondu riu ona gutiramenyeka kurathi atia tondu angikorwo muciari ni egukinyita nda ya muthuri wa mutumia wa mwana wake ri ni kuonania riu hatire mundu utarabatara uteithio ni tucoke nyumba-ini ya Ngai ukai to kihunjio na maundu maria mange mugaga ati no mbeca ki ndungihota kuriha mundu guguteithia tondu ona thogora wa gugithika mwana ri ni wigana wigana ki I mean rekei tucoke nyumba-ini ya Ngai na ithu ahunjia ndagitari ni auga wega I would encourage you
to guthoma tu Bible no ria Noa na aria ange makire thabina ni wega kumenya ni tura deal na real issues in a real world makiria ma maundu macio mothe we are living in a real world with the real issues. Yes. Na we will face them head on tutari na guoya. Asanti. Asanti. Daikemwe ndenda kwamba kuguthuka kundu gugwitwo Naikuru. Alright. Kuria mwandiki witu Evans Asiba nake ambikite kambi ena minister kuria Naikuru kuria andu a Naikuru marathie na mbere ona gwikungwira ati kwina minister wa migunda aumete Naikuru mundu gwitwo Zakaria reke twarani tuigue diari miario tu tondu ni arahingirie uria augite nie njiarirwo guku Naikuru estate ya Bondeni ngathomera guku Bondeni primary school then githie na Nakuru Day secondary kamuira githiete na mathomo nginya university kuria Moi University koguo ithui ni tucoketie ngatho muno na position ino ya waziri ona utuika ni ya the whole country andu a Naikuru ni twa feel few ati turi ati ntutitwo na tukauga ati ni ndaingira ofisi iyo ni tukuruta wira na tuonanie ati ni manegiti turetereire na hinya muno. Thank you. Hihi ni maundu mariko utanyite gukorwo kigarura thiini wa ministry ya migunda? Ni njui ministry nino he maundu mega maigi muno mekitwo na no muruda ndigikeingira njuge gwika maundu mothe o hamwe no kindu kia mbere ni ku make sure ati andu aria makoretwo matari na titles na ni makoretwo magikara land-ini icio maundu mau ni ma mbere muno kuona ati uhoro cio wa title no watengerio na ni weko uria kwagirire tondu niguo mundu a feel ni aunite hari araikara kana mugunde naguo title ni ikoragwo kindu gia kuonania ati fiu tiri ucio ni waku koguo ni kaundu tugutengeria na ni njui he haria minister ucio urathie haria arakinyitie ngwerera hau na ni I'm sure nituguthie na mbere na maundu mau wega ndeto igie ngucanio kana ukora thiini wa wabici cia migunda na ukora ukaga riria andu aria mandikitwo wira kana officers matararuta wira uria kwagirire tondu gutire handu gukoretwo kana kwandikitwo brokers ni magire gukorwo makionekana ku corridors-ini koguo nie niguhimiza na njire andu aitu aria tukorwo tukiruta wira nao turute wira uria kwagirire twaruta wira uria kwagirire na gukorwo kwina flow ya wira then cartels matigukorwo mekuo. Ngiongerera muikari wa Naikuru nie ndi muikari wa Naikuru ni ngumwira ati giki ni giti twetereire kuma riria twaheirwo wiathi na ni hindi turaheirwo koguo tukinyite na hinya fiu na tunyitane othe niguo tuonie the president dana make a mistake niguo tuhe position ino ya ministry ya land tondu ni njui ni giti kingirendirwo ni andu aingi no president arona ni wega tuhe koguo to us andu a Naikuru ni gitio kinene muno tuhetwo ni president na njokerie ngatho muno excellency governor witu Susan Kihikamburu tondu onake riria ethaga kura ni augaga nie mwahe kura na ndatuika governor wanyu niga make sure ati Naikuru ni twaheo gite kia minister na ni turonire ira gite kiu tukiheo koguo turamucokeria ngatho muno. ni ngatho nyingi muno Zakaria Njeru niwe appointetwo gutuika minister wa migunda na ni njino tukumucaria ona oke studio tukorwo tukiaraniria nake imwe kwemwe tukirikia Dagitari Susan Hijenga. I have been having a lot of feelings for having sex but I'm in form 1 even I don't know what to do na ngodirikana ni ukugete ino niyo ijiria mundu na andua tukihinga na nigwenda kuga atiriri every teenager all over the world who is now developed functionally ni mageragira tu maundu turia twagereire the sex drive or what we call sex energy ni very strong in teenage na mostly form 1 form 2 form 3 form 4 ni thiage thiete thi ungiririkana hindi itu njenga twikagirwo maguta ma tawa
na makara. I think there is a way it was reducing the libido. Umuthi ungikirira ciana uguo ni uguthitangwo. Na ningwenda kuga arimu mamenye atiriri ndungi replace lesson ya PE na kindu kingi. Watoto waende huko wajanjaruke. Tondu umenye sex energy ni tharuragio ni tumaundu turia mwana areka na mwiri wake. Tucoke tuge kumafundithia he mathomo ndirathie through. In fact shukuru iria thiagite ngoya first term second term ni maremenya turathi tumioete ta project ni turafundithania mindfulness gutiri kindu gitangi gukora njenga no ukorwo ni marakara makuhiukire kiwendo kiu uguo kia withi ukaigua ni urenda gwika uguo so training ya mindfulness ni njega muno ukira uguo rimwe kiundu gioka gikiritu thikiririo uguo ukahuhia breathing in and breathing out Joke njugi atiriri to he mundu woria hau ni marenda guthoma muno tukirikia no hurire thimu 0722367619 gwire kuri ongithomera college kuria thika ni tukona college itagwo Africana College kwi mundu urenda diploma na certificate tucoke kuria university kuria ngorago tunditiga gukwira andu ara menda gwika degree na masters twina programs icio koguo no guthie mitandao-ini ona Africana College no guthie mitandao-ini na agikorwo ni ukwenda guthoma wega thiini wa utarani rora cukuru iria igukuona ni TVETA accredited okorwo ni ma university ni CUE kana Commission of University Education utume message utume SMS ne tugukuhurira 0720 80 879 0720 880 879. Asante. Tuma message ni tugukuhurira thimu twaranirie na ona kanitha no magiuke na ni megutukora oho. Kanitha wanyu etagwo atia? Kanitha witu wetagwo NPN, the Legacy Church. The Legacy Church. Church. Hau thoko-ine. Twe hau highway-ine bio. Asante. Ngatho nyingi muno ni tukwaria Joan neikeirie kidogo niambite guthie nja wa bururi hanini koguo twina Shelmith ni tukwaria na Shelmith tumenye kana next week no tuthie na mbere na topic ino no ria tungimienda ndura tondu SMS ni nyingi muno ni SMS magana mana ma 34 tutingiciriki umuthi uyu na ona guku kungi so ni ngatho nyingi muno asanti sana murathimwo mutindie thayo hwaini o muthe thiini wa tabarira ya Ndurumeni tukorwo twina governor wa Kiambu nwe tukorwo tukiaraniria nake muthuriti wa Matangi nwe tukorwo tukiaraniria nake o maundu matiganite megie thirikari cia matura asanti sana mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.